Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia gĩthomo kũrĩ arutwo a grade 7, 8 na 9 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, laboratory hamwe na irathi nĩ irĩkĩtie gwakwo nĩguo arutwo aya matige gũtangĩka magĩthiĩ mathukuru-inĩ mangĩ gũthoma. Akĩaria thutha wa kũrugũria waki wa laboratory thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kianjege East, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte thutha wa gwaka irathi cia grade 9 rĩu moereire waki wa laboratory kuona arutwo aya nĩ marabatara gũthoma mathomo ma science. Tũikarĩte nĩ tũronaga takuo twa andũ meroko mũno tũtaivota kuona laboratory no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũbotithia nĩ twabeo laboratory nĩ mweciria witũ. Ciana ici ciromaga gũkũ ikathie secondary arĩa angĩ magakorwo na karambu kao kanini no through Mheshimiwa Gacoki wa Gĩtarĩ cukuru ĩno nĩ ĩkũgĩa laboratory ĩgũkua ciana makĩria igana rĩmwe atango laboratory ĩgwakwo kuma kĩambĩrĩria nginya ĩrĩke na ĩkorwo installation ya ngasi na maĩ na thitima kata ya Mheshimiwa Gacoki wa Gĩtarĩ. Hau kabere arutwo aya marathiaga gũthomera mathukuru-inĩ ma secondary na ũguo magakorwo magĩte mathaa maingĩ, no rĩu Gĩtarĩ augĩte atĩ marĩthomagĩra mathukuru-inĩ mao. Program ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere macukuru-inĩ maitũ ta mothe kũrĩa tũhotete gwaka laboratory ĩmwe thĩinĩ wa Mũtira primary na nĩ complete ready to use. Ĩngĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Thĩita primary na gũkũ rĩu Kĩanjege na kũngĩ tũkũthiĩ nĩ Wĩigiri primary nĩketha tũkorwo tũkinyia ikinya rĩu rĩa CBC. Nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gwaka rabu icio na nĩ njũĩ nĩ tũraka cingĩ twekĩte matching fund na ministry, koguo ministry nao nĩ megũtũbe mbeca cingĩ nĩketha tũbote gwĩka atĩ nĩketha tũgĩikaranga vanini thukuru ciothe cia Kirinyaga Central cia JESS ikorwo na rabu yao. Nĩ tabarĩra ĩkeneirwo nĩ arutani na aciari makiuga rĩu gũtigũkorwo na mũhatĩkano wa arutwo na nĩ mekũhota gũthoma wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.